O kuma mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhetũku, amwe a atumia aya aciaire makoretwo magĩta mataneti ĩno ya Thika Level 5 mũciĩ thutha wao gũtanahĩrwo na ciana no makĩremwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ, na ona thigũkũ mararĩrĩire o gũkũ wodi-inĩ hamwe na tũkenge twao. Ndĩ mũikari wa Kiambu, ndokire gũkũ November, ndokire kũgĩra mwana gũkũ medical, no nĩagĩire na complication agĩtwarwo natharĩ, na twaheo discharge nĩtwaremirwo nĩ kũrĩha bill tondũ bill yarĩ haraihu. Rĩu thaa ici tũrahingĩrĩria gũkũ, mwana nĩanenehire na tũtirĩ na bill nginya nĩtwagĩte mwĩhoko. Ciana nginya imwe nĩcikinyire kũrĩa no matirĩ kĩndũ mangĩrĩa. Bill ikakuwa kubwa after kudischargiwa na yangu pia ilikuwa kubwa juu ya kukaa huku sana. Nilijua since mwezi wa 9 nikalemelewa na bill na sina pesa ya kulipa, na mamangu anaendanga kibarua, hata niko na sister mdogo anaingia shule na mamangu ajui atafanya aje juu niko hospitali. Atumia aya makĩrandũrwo gatagatĩ ga ciringi 30,000 na 95,000 makĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmohera thirĩ ũyũ kana andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kwĩyohora mĩnyororo ĩno. Tũbatiĩ tũkorwo twĩ mũciĩ thaa ici no tũtirĩ na mwĩhoko. Rĩu nginya maica gũkũ nĩ maritũ mũno. Matwĩrire tũrĩhe bill tondũ maugire tũrĩhe bill. Yani ũndũ ũrĩa tũngĩka thaa ici no tũrĩhire bill tuinũke. Nginya andũ aitũ nĩmanogirio nĩ ithuĩ matiokaga gũtuona. Rĩu tũtirĩ nginya na ũrĩa tũngĩraise mbeca icio. Nĩmanogirio nĩ okorwo nĩ athuri matũrehire magĩtũte gũkũ. Tũtirĩ mwĩhoko, tũrahoya ũteithio. Maisha ya huku nayo tunapewa chakula kidogo ambayo ukienda kunyonyesha mtoto huwezi pata maziwa ya kunyonyesha mtoto. Watoto wetu wanatani yero, na ndaiwa bill yangu ni 95,000 na ya mtoto ni 68,000. Amwe makiuga mena ciana ingĩ cibatiĩ gũcoka thukuru no matingĩhota kũmacokia amu mohekete wodi-inĩ ĩno na matiũĩ makainũkĩra bamĩrĩ ciao rĩ. Kwĩna aciari gũkũ mabatiĩ gũgacokia ciana ciao thukuru na matiũĩ magacicokia atĩa. Tũrahoya ũteithio tondũ mwĩhoko witũ nĩ ũthirĩte. Matangi, naomba kama ungeweza kututoa, utuhurumie, ututoe. Hata watoto wetu wanagonjeka, tunaambiwa tununue dawa na tuna pesa. Kama mtoto wangu ni mgonjwa homa mwezi wa 8, sasa niko na miezi 4. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.